ceceni ya Inooro TV. Good morning. O haria hothe uri karibu sana thiini wa tabarira ya Inooro Ruciini. Umuthi ndi wika na ndigukorwo ndi wika tondu ndiramenya ni gutwarana na ni mwirori wa Inooro TV haria hothe uri tondu muruna akwa gwitoka mau akagethio ngirora guku nduramuona thaa ici ni athiete kugia na holiday yake kana likizo yake na agacokereria guku o mweri 10 wa Januari. Alithito ko iga kinya yake muthenya wa Friday koguo thiko ici nya nigukuheana gitio kinene muno mwirori haria hothe uri utwarane na ni ndu agenira gukurehera na ciuria nguri na maundu mana mothe tuko tukiaria makoro ma gutumona we wigwe wina kiumia kiega umuthi tuko tukimura ngathiti na mundu gwitwo Benjamin Wangari kuma kule kwa mwana wa Inooro FM thutha ucio tukoro na Elijah Njoroge MCA wa kule kundu gwitwo Ruiru Township thutha ucio tukoro na mama mazingira wa kuma kule kundu gwitwo Laikipia tukira maundu megi uhoro wa mugambo wa atumia tugaga Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai ni mwega na uguo niguo unduire wake reke nyambe ngumenyithie maria mahaririirio kana maria mekirirwo urito thiini wa gatheti na tukwambiria na gatheti ya Daily Nation aikone hiro antena na ithio gatheti ya Daily Nation irauga ati President Uhuru Kenyatta ni akorete na githagathago kingi tondu makiria ya nuthu ya andu aria kana ndudu yake ya ma minister ni marenda kuingira thiini wa uteti ma minister maige thiini wa ndudu yake ya ma minister ni magite ni mekwenda kuingira uteti ndurora tiga president na thina wa gukorwa kahinda kau ka mieri 3 agakorwo na uthiini wa ndudu ya ma minister ni kwandika akandika angi matiike either kana mararuta wira na acting capacity kana kunyitirira kana ni andu angi egucaria na ma minister mau ni gukwira ni mariku na ni maige muno undu ungi wikirwo gatheti na ya Daily Nation ni uhoro wigie murimu wa COVID-19 ni thiite na mbere na kuongerereka na gikiro kinene ririkana kindu mweri wa 11 mweri wa December mweri 4 kana wiki igire thiru kurakoragwo gukirorwo ati kana gikiro kia kurwara murimu ni 1/100 riu ni cikinyete nginya kana ni ambatete nginya 3/100 undiratuma minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe aigona no gukiondu wone tukigia no horo wa kugia na lockdown ringi macio ni mekirirwo gatheti nino ya Daily Nation ndingi ni maroria guguthia atia ririkana turio tuchanjo kana tuheo janjo andu makingathia riu maundu mane mekorwo makicokerera tondu kuratika murimu no ambitie kwambatira na njira nene na utuika kana variant ireto Omicron ndirakinya guku bururi-ini wa Kenya ni kureria hindo korwo niko gakinyite guku nikio karatuma kana gikiro kia murimu kana gutamba kwa murimu kwambatire na njira nene iyo ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard gatheti ya Standard iratwanjia gutucorera uhoro wa kuria uthu wa kiuteti umite gatete ka Ruto na Raila na Raila Odinga ni maroneka tari barathi ire igire ci mbere gwakinyira na githurano kinene giukite gia gwetha o president mwaka kana kitanyo gia o president githurano kinene giukite na kuratika andu aya mundu kuma kahinda gatari karaihu Raila ni akoretwo akirwo ni Ruto ni akoretwo akira Raila uka tucemanie kiharo na Raila ni erega kwanirira ati ni aragwa kiharo mweri 10 kana kiumia kirathiria muthenya wa Friday na akiwa ni kwa kiharo kurira gitura iki kia president kogwa yeri ni mekorwo makionanio kana gatheti na matariria uria uthu wao kana mieke yao ya kiuteti na ria mekorwo magicindana thiini wa githurano neto ni political battle kogwa ndu mekorwo magicindana na ucindani munene muno thiini wa githurano kinene giukite undu ucio ngiwikirirwo gatheti-ini ici cieri ni uhoro ni maundu mage matiganite ti maundu maingi megie uhoro wa uteti na ti kwina maundu megie nginya uhoro wa uria hakiristo irutaga wira ni guthomithia hakiristo irutaga wira na njira hana atia macio mothe tuko tukimura gatheti na ririkana thiini wa kuria kana kuria kurutawa abimbo no ririkane kwi andu maragwite kuoma aria menjaga mahiga magoro na makienja he muraturite ku aratindaga kiara kana ni aranagiria na ndora marageria kumuhonokia na nginyagia riu mundu ucio ni atigite kana miario ni kinyite muico mundu ucio reto Tomo Kwach matete kwaraniria ndarite thiko 13 na macio ni meko tukirora na rikana ria muico kwaraniria na ndora meiguru kana mekuria rugongo nawe ena kuria irimaini na kuria muhunguru-ini kianda ni thiko 3 mate kwaraniria rikuragi kukiri na guenda gakorwo hihi ni akiumagarite macio tuko tukimarora na ndakore tuko tukimura gatheti na mundu ogwetwo Benjamin Wangari kuma mucie wotugi no tana
ni ndagwite na gitio utwarane na nie kuma muthe nginya muthenya wa Friday tafarene ya Inooro Ruciini tondu muruna wako gwitwo Kamau wa Kang'ethe ni athiete likizo kana holiday yake gicokereria guthomera mohoro maitu na njira ngwiri kana ngera kwarania na ithuĩ no uthie Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji Facebook page ya Inooro TV to twi live no utwaraniria nginya kugerera YouTube twi live na no utwarikire na baito SMS ira nigire inya ndarike guthoma mohoro ni gukorwo ngithoma ndumiriri cia kugwo citobe thaa ici nigetha tukiaranirie turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Aikoni hidura ntare na ithuĩ nĩ thinacara na ndagĩka 6 cia kiroko ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩcokete igũrũ Jumatatu ĩno gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 6.5 harĩ igana. Gĩkĩro kĩa mũrimũ nĩ kĩraikũrũkĩte nginyagia thĩ wa 1 harĩ igana na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjiko wa Kĩmani aratarĩria ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrambatĩra o mũthenya kuma 2 rĩu nginyagia 6.5 harĩ igana. Muthemba mweru wa COVID-19 uria kurikanite ta Omicron ukigwikaga mabũrũri ma mũhuro wa Afrika gũkũ bũrũri-inĩ rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ kĩrũgĩte nginyagia gĩcunjĩ gĩa 6.5. Mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru gĩkĩro gĩkĩ gũkũ Kenya kĩarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 2.8, Jumamothi gĩkĩambatĩra nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3.2, mũthenya wa mambura ma Jamhuri kĩrarĩ 5 na harĩ thikũ itakĩrĩte kiumia igakinyeria gĩcunjĩ gĩa 3.5. Gĩkĩro gĩkĩ kĩa mũrimũ kĩrũgĩte thutha wa thikũ 5 Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ kũiguithaniria na kanji ya ndini njanjo cia mũrimũ ũyũ itwarwo nyũmba-inĩ cia ihoero nĩguo andũ mathecwo. Yes, indeed, Uganda just reported our neighbor the variant, and it's now known that this variant is common. It's been found in many countries, and the chances really are that this variant, although it was identified in South Africa, may actually have been around in some of these countries even before that. Ona gũtuĩka mũthemba ũyũ mwerũ wa Omicron nĩ ũranyita nginyagia andũ arĩa mathecetwo njanjo kũringana na ataramu, mũndũ mũthece njanjo mwĩrĩ nĩ ũrahota gwĩtiria na nĩkĩo kwambĩrĩirie gũthecanwo njanjo ĩrĩa ĩretwo booster. Ona gũtuĩka mabũrũri marĩa mekĩrĩire ũthecani wa njanjo nginyagia ya kerĩ nĩkuo kũrathecanwo njanjo ĩyo tondũ andũ nĩ meyumĩrĩtie. We are still dealing with the primary dose, second so on. So we have not yet considered giving boosters in the country because of where we are in terms of our vaccination, but also in terms of the availability of the vaccines. We want to put the vaccines into people who don't have any vaccine at all before giving a third dose to somebody who has received 2 doses. Andũ 149 nĩo mathainĩ 24 mandĩkithĩtio werũ kũrwara thutha wa ithimi 2,280 kũrutwo. Andũ 175 marĩ thibitarĩ-inĩ makĩrigitwo mũrimũ ũyũ, rĩrĩ nao 842 marahonera mĩciĩ. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩtwo nĩ andũ 5,349 kumana na COVID-19. Nginyagia tarĩki 21 mweri ũyũ nĩrĩo Minista wa Ũgima wa Mwĩrĩ Mutahi Kagwe oigĩte mũingĩ ndũkamũkĩra motungata ma thirikari angĩkorwo mũndũ ndathecetwo njanjo ya mũrimũ ũyũ, rĩrĩ gũkinyĩirie andũ 3,260,000 arĩa mathecetwo cierĩ na arĩa mamũkĩrĩte ya mbere makinyĩirie 4,928,028 na harĩ njanjo 20,000 iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ, njanjo 8,000,000 no cio thecane ituranĩirwo arĩa mathecetwo ya mbere na ya kerĩ. That means we have at least 13 million doses of vaccines available to us to deliver to Kenyans in the shortest time possible. Mũrimũ ũyũ wonekanĩte kwambatĩra rĩrĩ ateti makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya ũteti meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiko wa Kĩmani. Nĩwega mũno Wanjiko wa Kĩmani. Ciama ikũmi cia kĩũteti citihingĩtie mawatho na mĩtaratara ya ithurano cia wamũrani na ũguo itikũheo marũa nginyagia cihingie maũndũ marĩa mabatarainie ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 kũringana na mũikarĩri wa komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC kwaga gũtarĩria ũrĩa mekũhoreria njũkanĩrĩro kĩama-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte maimwo marũa. Karo Kĩnyugo wa Mwaura arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Mucemanio-ini uria urehete hamwe commission ya githurano bururi-ini IEBC na nyitite miangi niguo kwarira mibango ya githurano kia mwaka ukite. Muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati augite ati ciama 10 cia kiuteti hari 82 iria ciatwarite mitaratara yao ya ithurano kuri IEBC citikuheo marua o nginyagia cihingie mawatho na mitaratara ya ithurano cia mwamurani guku cikiheo ihinda ria thiku 7 gwikaguo. Kwaga gutariria uria mangihoreria ngui cingiumira kiama-ini ni umwe wa maundu maria matumite ciama ici cihingiririo. Areas of non-compliance for the 10 who did not comply they did not include the internal dispute mechanisms in the party nomination rules and also the code of conduct, provision for code of conduct in the party nomination rules. Oho, IEBC ni rutire ateti na aria maratanya kuhuranira iturwa cia ateti githurano-ini kinene kia mwaka ukite mukana wa kubanga kana kugwetanio na harambe riri ihinda ria magongona ta macio riathirire tariki 9 mweri uyu. When that candidate is presenting his papers to the returning officers, and if there's a complaint that will come that so and so you are participating in harambe, then at that point in time the returning officer will not clear that candidate, and if they are aggrieved with that decision, then they will be at liberty to make a complaint to the Commission's Dispute Resolution Committee. Watho wa ithurano ukiuga kwagarara watho wa ihinda riri riria rithiraga mieri 8 mbere ya githurano kinene no gutume muhuraniri giturwa eherio kihitahitano-ini. Watho uyu no wa kugitira muingi niguo ndukahingicwo meciria na kumerekeria guthura mutongoria muna. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Nega muno Karo Kinyugo Mwaura ni wa ripoti yo yako. Borithi kaunti-ini ya Githumo ni marathuthuria giko gia kuragwo kwa mundu umwe na kugurario kwa angi ana, na ni thutha wa gutumuka kwa njukaniro gatagati ka aikari itura ria Nyakunguru na maabitha atatu a borithi aria maraumagaritie aruti a wira a kambuni ya thigara ya Mastermind. Kuringana na aikari, maabitha acio marahithukirwo ni kirindi kinene thutha wa kuingira nduka-ini imwe iri itura-ini riu mihango-ini ya kiwira ya gutwiria ripoti cia wendia wa thigara cia Google na iria itakinyanĩire ikiro. Helen Maina ari no horo cio makiria. Kuringana na aikari, gicanjama gitumukite thutha wa borithi atatu na aruti a wira kambuni ya thigara ya Mastermind gwikinya nduka-ini ya Stephen Otieno ta thaa 5 cia ruciini na kwaga kwimenyithania no makoria metero mwene nduka. Mutumia wa mwonjoria mwene nduka ona ugwa kauga buna gwetia uteithio akiuga kuri na miici nduka-ini yao na nirio aikari mekinyetie kwa uige na gutharikira atandatu acio. Kwa sababu hao walikuja ka design tulidhani tu ni makastoma, na huyo mwenye duka alikuwa anatoka nje kupeana grade za soda. Yeye akasikia tu mara moja amechukuliwa kaiko ndani ya nyumba na watu wawili wamemfungia ndani ya nyumba pamoja na bibi. Sasa nikasikia umati wa watu wanaitana, tukakimbia kuangalia ni nini. Tukakuta wamemweka ndani ya duka hapo hivyo na hakuna mwenye wameshamfunga pingu. Hede ya ditimurano eo nirio borithi marathukitie rithathi niguo kwihonokia kuma moko-ini ma aikari mbere ya macaritie urigiti thibitari-ini wa Nandi Hills na kuinuka. Iko mama mzee ana hata bwana amepigwa hapa risasi, kijana yake amepigwa hapa kiuno, mtoto ya shule amepigwa mguu, kijana mwingine pia amepigwa kichwa. Na hizo ni serikali ndio imeanza kuvamia sisi. Giko gia kuragwo kwa mwanake wa itura riu nikio kirarakitie aikari na gutuma mashine ngari igiri cia kambuni iyo ya thigara ya Mastermind. Tunaomba mkuu wa serikali aingie kwa hii maneno, tujue hao wamekuja kuumiza sisi ama walikuja kuokoa sisi. Borithi ni mambikite uthuthuria wa giko kiu makienjera kiria gicungireirie gicanjama na nditimurano iyo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina. Na ni wega muno Helen Maina ni undu wa ripoti iyo yaku. Muthenya umwe kuma President Uhuru Kenyatta augete thirikari ni kunyihia thogora wa thitima na matena meri maciringi 30
hari igana Akenya rĩu nĩmaugĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyihia thogora wa igũrũ wa indo cia mahũthĩro na ũguo mũtũrĩre ũhũthahũthe. Akenya marenda thirikari ĩhũthie ona thogora wa maguta kana ĩgũithie ona thogora wa maguta na ĩtigĩrĩre kuna atĩ ũnyihia ũcio wa thogora wa thitima nĩ wakinyanĩrio nĩguo Akenya mahũmũke. Ũhoro tũraheo nĩ maruta wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Duka-inĩ ya Mĩrĩ Mũthoni Kĩmani thoko-inĩ ya Kamakwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Mũthoni arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũbanga indo duka-inĩ ĩno, indo iria ithondeketwo nĩ kambuni ihũthagĩra thitima. Indo nĩ ikoretwo ciambatĩte mũno, especially maguta, mũtu, cukari na indo ingĩ. Na mũtũrĩre ũkaritũha mũno. Mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ raithi tondũ indo ciothe cikoretwo cikĩambatĩra na maguta magĩtuĩka nĩmo ũndũ ũmwe ũtũmĩte makorwo makĩambatĩra. Tondũ mũndũ aingĩra supermarket, indo iria rĩngĩ ũtanyĩte gũthiĩ kũgũra ona itirakinyanĩra tondũ akorwo nĩ ta ciringi 1,000 aragũra few items, koguo nĩ njũĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aruti wĩra-inĩ wa gũcinĩrĩra na wa gũtura ngari marahũthĩra mĩtambo ĩno ĩrĩa ihũthagĩra hinya wa thitima. Thitima nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩte gĩtĩna kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũkũria wa bũrũri, na rĩrĩa gwĩte maũndũ maingĩ nĩ magwaga. Rĩrĩa twambatĩirio tũcokagia thirĩ ũcio mwena wao magagĩtũrĩhĩra nao. Rĩthiti ĩno ya marĩhi ma thitima ma Mũkenya tũtekuonania namba yake kwa mũhano, mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ arĩhire 2,000 akĩheo uniti 124 cia thitima. Mweri-inĩ wa kerĩ ona mbeca icio akĩheo uniti 83, mweri-inĩ wa kana akĩheo uniti 113, mweri-inĩ wa mũgwanja akĩheo uniti 80, mweri-inĩ wa kenda akĩheo uniti 111 na wa 10 akĩheo uniti 79. Ona ciringi icio 2,000 kĩonereria kĩa ithengithia iria ikoretwo marĩhi-inĩ na uheani wa unit cia thitima. Rĩu ona mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrahetwo thitima ici cirokĩte cia thirikari, mĩciĩ mĩingĩ ĩrakoretwo yagĩa nduma nĩ ũndũ wa thitima kũgĩa goro. Ũgakora mbiro ya thitima ũrĩa ĩrathiĩ andũ macokereirio tũmaica tũrĩa twa tene, no rĩu thitima ũguo yagwa ona bũrũri-inĩ ũkũgĩa ũtheri. Mĩeri 3 mĩthiru tũrendagia na 280, okorwo nĩ ta kacuku ka 1 lita kana lina, no mũthĩ tũrendia na 320. No kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta mũthĩ wa Jamhuri atĩ thitima ĩkũnyihio na ciringi 15 matĩna-inĩ merĩ harĩ o ciringi 100, Akenya marauga nĩ mekũhũmũka ihenya rĩa thogora wa indo cia mahũthĩro na mũtũrĩre. And this will be reflected in people's bills in December of this year. Ũndũ wa mbere mbirũ citũ nĩ cigũthiĩ na thĩ, tũtigwo na mbeca cia kũgũra indo, na wa kerĩ atĩ indo icio tũrathiĩ kũgũra ningĩ nacio bei ĩngĩgĩcuka maũndũ no magĩagĩrĩre. Igĩaga goro nĩ ũndũ wa thitima, nĩ ũndũ wa mĩthondekere na maguta nĩ ũndũ wa transport. Tũgũithĩrio kĩndũ ta maguta na maguta magwa ona thitima nĩ ĩgũcoka thĩ makĩria. Thitima yatuĩka nĩ yacoka thĩ, nĩ indo nyingĩ mũno igũcoka thĩ, na we are optimistic ati going into the future indo nĩ igũkorwo ikiuma na bei ya raithi. Tũhoe mũno ona thirikari ĩthiĩ na mbere na kũrora na andũ arĩa mongagĩrĩra mbirũ cia thitima na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũgakora ona tarĩ president no agũithie thitima, no ũkora ũrĩa wa kuongerera mabirũ ma thitima magathiĩ igũrũ ũndũ ũtarereweka. Mũndũ nginya wĩna kanyũmba kamwe agakorwo ararĩhio ta mũndũ wĩna factory. Ũndũ ũcio ũkorwo no ũrorwo nĩgetha mwananchi ateithĩke o gũteithĩka na ũkorwo arĩ wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twambe tũkĩrĩ tũgĩcokereria nĩ kũmenyia rĩtana rĩa kũriũrũkia kana andũ nĩ morĩtio marirũkie mũthako wa volleyball kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Icio tũkũmenyithio twacokereria, twambe tũikĩrie thiĩ na mbere na kwĩra Inooro Ruciini.